Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra ya gũkenga na ati hau kabere nigukwirite ati nigukorwo ndina ageni akwa ni marikite kuingira thiini wa studio. Ni andu ega na ni andu arathime na nitukumenya niki giatuma njuge ni arathime. No mbere ndaya ndamanyite ogeni tucoke tuigue maritwa mao na magitwire kuria moimite na magitwire kiria giatuma moke marieri thiini wa studio. Kwera atia? Kire na uru. Karibu sana. Mundu gwita Solomon. Thank muno. Thank you ni tondu wa gwitikira gutucerera na ni twakena muno ni tondu wa gutucerera na kora andu mararigwo atiriri andu aria nia na tondu mwi haha ri ni ndikwenda kwaria tukwambiria nawe Solomon ugeithie mwiroreri ugicoke utwire atiriri inyuĩ muria na riki giatuma muke murieri. Karibu. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndakugeithia muthenya wa umuthi. Ni njitagwo Solomon Ng'ang'a, aria matararirikana na aria mategũkĩmenyaga, na muthenya wa umuthi ni tuoka studio turi andu aya no ni ta mundu umwe andu twina Faith Wanja ni agukiyuga na Faith Wanja ni mwendwa wakwa. Faith Wanja ni mwendwa waku. Hai ndio kwendaga ututhererie na ndiweka wega muno. Dionete mundu ungi ukunjerera na mutumia wake. Koguo muthenya wa muthiri tukwandika handu ibuku-ini ria kiririkano na nikijitekirie nawe Faith ukigeithia mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia wi mwega. Hamaritwa njitagwo Faith Wanja. Ni nie ndi Gikuyu TV muthenya wa umuthi. Ndiramukaribithia inyuothe mugitwirorera tukorwo twi hamwe na inyuĩ na ninjui ni tũgũthie wega. Yes. Na kaundu ngiuga kegie muthuri waku. Okay, uyu twinake hatuoka nake netagwo Solomon Ng'ang'a. Ni muthuri wakwa. Ni muthuri nyendete biũ. Na wewe Faith umete ku? Okay, njiarĩirwo Embu. Embu County. Ya gacoka gakihika Limuru Gesha. Thank you muno Faith. Mundu gwitwo Solomon. Kaundu kanini ka nigetha tukinye haria ndirenda utumenyithia na mwiroreri niki giatuma muke murieri. Tambo tutaririe maundu maria wikaga. Nie mwiroreri ndi producer, ndi muini, ndi muhuri biashara. Koguo ndi horo-ini wa nyimbo kurekondi nyimbo, kuoya video, magongona mothe mabataranagia woi wa video kana o maundu mothe unabatara kindu kingirekondwo ucio niguo wira uria ndutaga muno makiria na muingi ndutaga na moko makwa. Nake Faith nawe riria utekuina wikaga atia? Ni riria itekuina ri okay, ni turi studio ni twikaga video shooting. Koguo ni ngoragwo mwena-ini wa editing. Niguo? Yes. Ukoragwo ukĩedit kiria tukania nyimbo iria cio cio niguo wira wakwa. Koguo Solomon athie githaka akwera nyimbo nawe ugoka ukarenga ngeka editing, twikaga printing, designing, macio mothe. Na nyambe ndimucokerie ngatho ni tondu ni mwanjoeire rwimbo rwitagwo Mahatha wega muno. Twakena andu ringi matiui video njega matura manjuragia no woire andu aya nio moire video na no njuge mitambo-ini ya Gikuyu TV ati ni video njega. Riu turenda kumenya kuhitukira Solomon Ng'ang'a hihi niki giatuma muke murieri thiini wa studio? Toka studio turi ithueri tondu ni njui mwiroreri ni we ni ndikire muini wa matuko maingi na thutha wa guikarania na madam uyu ndauga ni mwendwa wakwa na ni horo wa ma ni athiite no ni gukiaria ya koretwo ena rwimbo rwake ni aturaga njiraga ni ndina rwimbo no ndimuragia kweli ni ithako ina rio kana ni horo wa ma oguo tugithii uguo ringi twi ngari ni ngamuria uhoro ucio njiraga wina rwimbo ri uhoro ucio koragwo wa makara ni kuhenia na riu ni ndatikire undu ucio serious na ngimwira no nyende kuigua undu ucio kana serious wi rwimbo na ngimwira atanyinira rwimbo ru urauga ni ukoragwo na riu na riria ndathikiririe ngigua anga ni kindu kiega gitumi kiria gitumite tugiuke guku ithueri ni undu wa undu ucio tondu riu
gwiciria ni araingirire industry-inĩ ya music na ni ndiramunyita mbaru ndiramwira angikorwo oiga ugwika uria njikaga ukanguonia uria tuthiaga ndikio twi guku na rwimbo rũu mũraina mwĩ hamwe tũraina twĩ hamwe in fact ni rwake na ni akani feature hau thĩinĩ ndamwĩra ndũgũkĩina wĩ wika go support na kenjaririe Faith ndĩmũrie Faith nigetha ũtitua rĩa kũruta rwimbo na ũigue nĩtũkũina na mũthuri wakwa nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũrokire meciria-inĩ maku? Okay. Rĩrĩa ndarutire rwimbo reke njuge wa mbere niĩ ndĩ fan wa mũthuri wakwa nyĩmbo-inĩ ciake ciothe nĩ njiguaga akĩina wega so na nĩ nderiragĩria hĩndĩ ĩrĩa ingĩtuĩka mũini rĩ no nyende mũndũ wa mbere ũrĩa ingĩka collabo nake akorwo nĩ mũthuri wakwa tondũ nĩ ndũrĩte nyendete nyĩmbo ciake na nĩ ngenaga nĩ ũrĩa ainaga ya nyĩmbo ciake nĩ cingenagia mũno koguo nĩ nderiragĩria ũndũ ũcio atĩ no tũine nake no twĩke collabo nake yes na nĩkĩo ndĩraugire rwimbo rwakwa rwa mbere niwe ngũhe collabo haya ũratunga rwimbo na mũragĩtuĩtwo mũgũthiĩ studio hamwe na muoyo video hamwe kũrĩ andũ maronire rwimbo rũu tondũ nĩ rumu kũrĩ andũ monete hihi wĩiguĩte feedback ĩrĩkũ kuma kũrĩ andũ arĩa meroreire rwimbo rũu rĩ reke njuge onao gwĩciria mo matiretĩkia matiretĩkia mũthuri no meke collabo na mũtumia I think nĩ ũndũ ũramakirie andũ reke njuge andũ nĩ makeneire ũndũ ũcio tondũ nĩ maratwĩra nĩ tũinĩte wega gwĩciria nĩ nduĩka nĩ igua mbere gwĩka collabo onokorwo kũrĩ angĩ ndionete no tũrĩmenya thutha ũyũ na thutha ũyũ tuge nĩ kĩambĩrĩria nĩ mũgũtũma andũ angĩ mambĩrĩrie gwĩka ũndũ ũcio mũndũ gwĩtwo Solomon kũrĩ andũ maiguaga ona marĩ aini makaigua ndikwenda mũtumia wakwa aingĩre ũini-inĩ no rĩu rĩ we nĩ ũretĩkĩria mũtumia waku aingĩre ũini-inĩ na ũramũnyita guoko wega na ũramwĩra atĩrĩrĩ ona tũkũina nawe na coke twoe video na turute kindu kina quality hihi we ni atia ungiuga undu ukonie kuruta collabo na mutumia wako? Tondu wira uria wothe nduraga ndutaga kwambia video kwambia audio na maundu mothe aragwa nginya printing nginya ki ni akoragwo akeni support muno kuma tene kuma riria twahikanirie na no kahinda koguo ni ani supportite muno koguo nani riria arendire gwika undu o uria njikaga ri ndirauga ati no nginya ndimu support na ningi ni ngukwira undu mwe pilot angikorwo muhunjia no akene mwana wake atukitie muhunjia na agatuika muhunjia ri ona ni no angikorwo undu uria njikaga mutumia wakwa na ciana ciakwa no ikenio ni undu ucio na ciende gwika koguo ingenda gwika undu uria ni njikaga ri ni kumu support inge ma support muno koguo uguo niguo ndiraugire mutumia wakwa tondu ni akienda uria njikaga ri na ni ndirauga ndimu support tondu ndingiuga music ni njuru na ndingiuga industry ya music ni njega muno koguo ndirauga atiriri aya ni akienda kiria nyendete gioke go support na nikio ndiretikirire turute wira nake itekwa makore andu megugikiuga ro mutumia kana ki tondu na atumia ito marakeina twina atumia maraina twina iretu maraina twina athuri maraina na kuri andu marugamite uini-ini riu undu ucio ndona tumangia na guoya ndenda tuikirie na rwimbo rũu nĩruo ndĩrenda mũtũhutĩrie nĩgetha tũcoke tũthakĩre mwĩroreri mũtũhutĩrie rwimbo rũu mũrarutire collabo nĩruo tũgũikĩria narua ũrakĩambĩrĩra tondu sawa rwimbo rũu rũthiaga ũũ nĩ ndatũraga njiguaga andũ makĩaria ũhoro wa wega waku makaganaga mawĩko maku ndĩciragia ũhoro ũcio nĩ wa ma rĩu nguonete na maitho makwa na matũ makwa magagĩkũigua maũndũ marĩa wĩkĩte ngĩonaga mamenyithagia kuno ri muoyo mundu tarĩkĩtie nginya mathomo ndikwaga mbeca ukamucerera ukamutuga na indo nyingĩ ugatũma thiĩ nginya rũraya rĩu nguonete na maitho makwa na matũ makwa magagĩkũigua maũndũ marĩa wĩkĩte ngĩonaga mamenyithagia kuno ri muoyo
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Cia mwanya mwiroreri twendete we urathi na mbere gwituragira guku gwa Gikuyu TV na ni njui ona we no wekira muhuri ati andu aya ni arathime makarathimwo na mucii mwega na magacoka makarathimwo na kiheo kia wini o eri na magakiina kolabo njega na thutha ndi njui andu aingi muno ni mekwiririria gwikata tondu ni mekite undu mwega kindu kiega ni kiega na ni wega tuga support andu taya ona ko ni gwikira skiza ciao ona ko ni kugura nyimbo icio ciao ni wega ko ma support ni tondu ni kaundu matwambiriria na kaundu gaka ni njui ni gegukofio ni andu aingi mundu gwito Solomon wini ni njui ni winite miaka mingi magite miaka kibawe na ni ukoretwo na andu aingi muno makofagia kana mendete wini waku na nikio nginya andu makwihokagira nginya nyimbo ciao umoere video hihi ungienda kuga ati ungienda kwira mundu uratwirorera hihi urambiriria ro riu kana hi ni ndi arenda kwambiriria ni maundu mariku angicemania namo wini-ini nigetha ndagatue ngoro kindu kia mbere undu uria ingira mwiroreri ureciria kana no ende kuina wa mbere no nginya uige Ngai mbere muno uhoro-ini wa music yaku kana rwimbo-ini rwaku tondu ungiga kuiga Ngai mbere na makiria wire Ngai atwarane nawe tondu warega Ngai arega gutwarana nawe ni ukuina rwimbo na andu maigue ni rwega no ni rugukinya hau ona andu ni mekuruina na makene no uhoro ucio ugukinya hau kindu kia mbere ni gwitikira ati Ngai agutongorie ugithie kuina na umwire nginya ukire ugitunga nyimbo ciaku na gia keri ni kureka uthie handu hena gukuhe quality njega audio na video tondu waga gwika maundu macio music yaku ndegwitikirika ona warehe rwimbo guku ni uruga ni ndarehire rwimbo no producer thi arora rwimbo na rwimbo rutire na quality akaremo kururutira wira koguo maundu macio mena bata muno no makiria kindu kia mbere ni kwihoka Ngai na kumwira twarane na uhoro-ini wa wira waku wa rwimbo tondu naguo no ta wira tondu no nginya uikare thi wandike na ucoke thi studio no huthire mbeca cia kuruta wira ucio mundu gwitwo Faith wahiga we nawe mwarimu wa edit na ne kiri ndenda gukuria tondu muthuru waku hana ni thia muno ni thiaga ugakora na kuria na ikuru wero ndoreti agana ku kundu kungira thi thiku 2-3 na yaga gutiga guku edit ngoro yo warutire ku ya kwitikiragia muthuru waku athie wira na kumwihoka Reke njuge kuringana wira uria muthuri wakwa arutaga mostly ni akoragwo nja tondu ni athiaga kuoya video shooting akathi kundu ta Kitale Eldoret Mombasa ni reke njuge undu wa mbere ni ndakorirwo ndina undu ucio wa kumwitikia reke njuge uria tuikarite ni tukoretwo reke njuge tukoretwo twi so faithful to each other koguo nie ni ndimwihokete ona inde ciothe iria akoragwo nja ri nie ngoragwo ndimwihokete ona tiri undu ingiciria no kumuhoera Ngai so ni mundu uria akoragwo wa mbere muno na uria wa bata kamuhoera Ngai ngera Ngai amutongorie amuikarie koguo ni ndikoragwo na thina ndakori uguo ni tondu ni gwiciragia no nginya angikorwo we muhoi muno na ni tondu mucii wakagwo ni mutumia na gwicira nikio muthuru waku arathimagwo na gagikorwo akiruta wira ogwitikirika na gukuragia uguo nigetha andu aria maratwirorera atumia tawe anini makorwo makimenya ati wira wao ni kwihoka athuri ao na kumahoera nigetha mucii ukarugama wega na hihi wakina waruta rwimbo ru murarutire ri ni uraigua ta ina kioneki ya guthi na mbere kana no karari o kamwe ga kugeria tiga kugeria ni ndi ndanjia na ni nguthi ni nguina ni njui Ngai ni akundeithia na ni akundongoria runo rwa mbere ndiguo ni tukuina ona ni tugwika collabo nyingi thank you you know the support muno tondu ni thaka mundu gwitwo Solomon aturikanie riria wambagiria kuina ni ndenda uririkanie mwiroreri nyimbo tondu hihi ingiona ithiriga guthakwo ni ta ariganirwo ri uririkanie haria umite ukio tuhuteirie guo nginya haria urikiirie na tondu madam ni mbere guka ringi interview no thiini wa album yo ina nyimbo ingi acokete akaine wika ithatu tiga riu ni tuinite nake riu ngicoke he kiuria giaku ngiambiria kuina ndainaga rwimbo roinaga ruo rwa mwana rumenyagwo ni nyina Jesu niwe uwi ruo rwa kanitha
Ngai akera Joshua nawe tarora wone na neana Jeriko woini undu wanyu atwaitwa gukurathima kwenda cokaga na thutha kinya andu othe makerana titheru ni guoko kwa Ngai nigugukia ruci-ini tiga kumaka ona maundu maingi andu kamake mwana wa muthamaki ndari kindu wagaga tondu kwa muthamaki nyingi heherera ngoro ino yakwa Ngai ituna gitugi ni uhoti wa Ngai na ruria ndiracokete ngakiina thutha we niwe Ngai uria uturaga na niwe Ngai uria twihokete indo iria ciothe tuonaga thino ciothe ikoinamagirira ikaigoro kumio na ni ngugithie na mbere gukiina tondu karamba yake ndingikiuga ni rwimbo rwakwa ni no ndi studio no ndirabanga nyimbo na tondu guku nikuo tukaga kuraunjira nyimbo citu na igacoka igetikirika muno ri ngwiciria no tuguka guku ringi riu ndini na nyimbo ciakwa riu karibu sana ona Faith aigua ne gucoka wika karibu muno nenya umuthi no nginya ngiamunyita guoko no aigua ne gucoka wika karibu muno Faith thini wa album yo murarutire ina nyimbo cigana ina nyimbo 4 yes hena rutu ikite korabo hena rwake rwitagwo gitumi hena ifuku na hena wira wa moko makwa gitumi ri urenda kwaria horo wa gitumi kiriku okay kina rwimbo rwa gitumi ekenjuge kuringana na maundu ho mundu ni ari ka history gake niguo na mundu ni ari maundu mari agereire ekenjuge wa mbere maundu mari ingikorwo ngereire ndendaga kuina ni ndaiguire rwimbo ru ngiro-ini uria ndaruinire Ngai ahotithia ngeigua ni rwega nyine kuringana na maundu maria ndagereire na thaici riu uria hana hindi maybe ndari na ihoru ndari na kieha ndari na maundu maingi no thaici Ngai ni okite akahe gikeno kuo ni rwimbo rurahutia horo wa gikeno kuo ngoro yakwa ni ukite kagia na thayo nikio ndacokire nikio ndirokire ndiraruta rwimbo ruru retwo gitumi ya kuringana uria Ngai anjikire ni anjikire maundu maingi muno na magegania koguo ina gitumi gia gucokia ngatho na kuga ni ngenete na rwimbo rungi waiga rwitagwo atia he rwimbo rwitagwo ifuku na wira wa moko ifuku ruraria horo wa ifuku ni ruo tukwenda ututaririe hanini okay rwimbo ruraria horo wa ifuku ruraria horo wa nyambe huti horo wa wira wa moko makwa ni ruo rwa gatatu okay rwimbo ru ndiraina uguo ndiraina kingi kuthaitha Ngai ngimwira horo wa moko makwa harore uhoro wa moko wira wa moko makwa mari andutite mbere a nduire ri arore maundu mari anjikite niyo ndiraburingithania na wira wa moko makwa heitha ni ndarutira mundu kawira ni ndiri ndeka undu thuru moko makwa Ngai akindora ongikorwo he maiti ngorwo hititi ona Ngai arore maundu maria njikite na wira wa moko makwa maria njikite ni tutaririe horo wa ifuku ona twacokereria no thaici ni kwenda munjagurire o muriri Solomon kana Faith mukwenda tuthakire mwiroreri rwimbo ruriku rendera kenine rwimbo ruretwo gitumi riu Faith arainire wika Faith ndugituhitirie gitumi o hanini okay gikini kia gitumi kinene gitumite ngoro yakwa ikene naigwaria makugocire Ngai wa maringia iria-ini itune ndi umwe waria marakugoca Ngai nikunigia mikuru na irima ndari wa kunyaririrwo werũ-ini mbeũ ndikanonekere Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ mwiroreri we urathi na mbere gutwirorera guku gwa Gikuyu TV twina mundu gwitwo Solomon Ng'ang'ana mwendwa wake na nwakiigua uria me na murori mwega makarathimwo makaina nyimbo njega na nyimbo maraina wega na magaturuta o kaundu ati muthuri na mutumia no manyitane na marute collab ucio ni wendo munene muno na ni undu tungiruta naguo na riu ndenda
kumetekeria macoke mawira-ini mao no itanametekeria no nyende Faith ni he handu tugutigite tondu ni ekwenda atuhutirie rwimbo rugwitwo ibuku atwire ibuku ri ni ibuku ri kwararia horo wari tondu mabuku ni maingi mathomagwo ri tumenye ni ibuku ri araria horo wari acoke atwire nyimbo ici ri tungiciona ha mundu gwitwo Faith tuhutirie o hanini tu ni undu wa ndagika rwimbo ruru ibuku na ruo raria horo wake rwimbo ruru wa ibuku ri okay ni tangeina ngithaitha Ngai nie nona ibuku ria kiririkano ngahoya Ngai ndikariganirwo ni gukorwo ndi ibuku-ini ria kiririkano tukariganire ibuku-ini ria kiririkano ni twanyita thengi muno mundu gwitwo Solomon kuma rira wambiria guka guku gwa Gikuyu TV ni ugite na arata ingi na mashabiki maku matene ukoretwo ona muno ukongera mashabiki mangi guku bururi-ini na nja ya bururi no okigo kimu ugira andu aria mendete nyimbo ciaku na aria mendete wira uria urutaga wa video ingimera riu ni hindi tukuruta wira makiria gukira hindu ingi turarutite koguo no ndemere mehoke Ngai muno na makiria metekire tumarutire wira tondu ni wega gukimera wira uria tukirutaga ithuĩ ni tukiui na ni Ngai ni atuhotithitie kuruta wega koguo mundu uria gutwihokera wira wake na tondu ni tugite na macambiki maingi na arata ingi kuma riria twokire guku no ndemere ati wira wao woka moko-ini maitu mukorwo moko-ini maria mega na ni tuku make sure ni twaruta quality iria yagirire niguo thengiũ muno Faith nawe tukirikia mundu angienda kumenya gutukania nyimbo ri ni wonagia mundu tukoragwo na tuge student aingi tuonagia koguo ni tuthomithanagia video shooting tugathomithania video editing video kinini audio recording designing undu othe ungienda kumenya urahutania na video editing na shooting na recording tuthomithanagia macio mothe thengiũ muno thii na mbere na guteithia andu na Ngai no ari kurathima office yanyu iha tukoragwo Kasarani building itagwo Biashara Center tukoragwo second floor room C5 kuni kutukoragwo na ndemuteithie ni iriganitie na Power Star supermarket watoka borithi ya Kasarani ukoraga Power Star supermarket tukoragwo second floor building ni wakwira thengiũ muno no nyende ututeithie na namba yaku ya thimu ni tondu ona kwi mundu ngiuga ona ni kwenda guthie ona gukiona office ona ni kwenda guthie na ni rutirwo wira kwenda guthie ona kugeithania na Faith uyu unyitirire muthuri wake gwa na makaina korabu uguo tuteithie na namba yaku ya thimu mwirori wa Gikuyu TV ungienda kurekorderwo nyimbo kuerwo video kumenya editing wika printing designing icio ciothe ni turutaga uguo ungienda kumenya no uhure namba ino yakwa namba ya thimu ni 0720 145257 0720 145257 wahora thimu yo ni tuguteithia uria tukuhota sawa karibuni sana nini mwageni ni tondu wa gucera guku hihi wena kigo kia mwisho tu mungikira mwiroreri mwiroreri ndakena ni gutwirorera na gututhikiriria na makiria no ngwire o support gipindi giki muno tondu riria pilot araturehe haha ona wetekaga grace ya Ngai mundu kwaria o hindi ni aratuhonjio mahinda na ndaracokera ciugo iria na ndarakumiriria uria arakumiriirie ira koguo bado ni abatara kuhoyagira program ino muno na nginya producer aria manaruta wira andu a kamera na aria othe manatukania wira ona we mwiroreri ukamahoyagira ona ithuĩ gituhoyagira na nitwakena ni gutwirorera ni kuma na TV ingi ungirorera no wetikira guikara haha Ngai witu akurathime muno na gwike wega amen tuhingirwo ni Faith na hihi mundu ngienda gutambura kana kugeithia okay wa mbere no nyende gucokeria muthuri wakwa ngatho Mr. Solomon Ng'ang'a ni andeithĩtie muno kuhitukira nyimbo ici reke njuge hanini tondu no aranyitire guoko ndingirahotire ndi wika ta muini wa mbere koguo ni anyonereirie njira akanyonia guthiaga unao rĩrĩa ndokire ndamwirire ndina nyimbo ni aikarire thĩ na ni akinjira guthiaga 1 2 3 koguo no ndimucokerie ngatho na njire mwathani amũrathime ningĩ no nyende kugeithia aciari akwa aciari a Embu aria manjiarĩte aria manjiarĩire mwendo wakwa
Mary Murugesha ndamageithia othe na brothers ciakwa na sisters ciakwa na mafansi itu othe Ngai aromurathima. Thank you. Ngai amurathime. Tukirikiriria ukugite namba ni 07 0720 145257 0720 145257. Muthina wega na murathimwo muno mwicoka mawira-ini manyu na kanya kangĩ koneka ri nituguka mutigũgĩũka mwĩ karibu sana gũkũ Gĩkũyũ TV. Thank you mwĩroreri witũ we watwĩrorera. Ngai wa moyo arokũrathima na gwĩke maũndũ ma ũtugi. Nĩ twakene tondũ wa gũtwĩrorera na gũtũthikĩrĩria gũtũhe mahinda maku mathaa maku ona nĩ tũĩ atĩ o toguo Solomon Ng'ang'a aiga kuma na ceceni nyingĩ mũno no watwĩtua rĩa kwĩrorera gũkenga gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Niĩ tũgacoka kuonana nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7 handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri ngamacokeria ngatho cia mwanya. Rĩu ndenda gwĩtĩkĩria mũndũ gwĩtwo DJ Afro nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Ngetũma Kobe Pilot. Bye bye. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.